Nitwacokereria na taukiro mothe tugitariria uhoro wigie aya kwa negwire no ni sawa ntuguthi namba na taukiro Ũramati wa kambuni cia thirikari guku thiini wa bururi wa Kenya mutatara ucio koretwo githi na mbere kuma mwaka wa 2013 nto tugukorwo tugutariria uriria mutatara ucio wanjiriria hari watho mwaka muhituku wa 2025 wekirirwo kirore ni President William Ruto na watho ucio uria wekirirwo kirore ri oikineta Government Owned Enterprise Act wa mwaka wa 2025 watho ucio wekirirwo kirore niki na wateithagiriria na ki no ukorwo giguteithiriria na ki we urita muingi kana raia wa bururi wa Kenya watho ucio wetikiririe thirikari gukorwo ikioya kambuni ciayo iri ciitagwo parastatals ikorwo ikigarura utongoria wa kambuni icio nigetha ikorwo igithondeka besha itige gwitwo ritwa riri ciitwo enterprises na njirege ni kuga ni ta biashara koguo ikorwo igayanitio riu maita meri hena ici parastatals iri heanaga motungata itekurongoreria baita muhiano mwega ni thibitari munene wa Kenyatta thiini wa bururi wa Kenya thibitari munene no ndurongorageria guthondeka baita urongorageria kuheana motungata ma ugima wa mwiri no ici riu iretwo Government Owned Enterprises kana GOE igukorwo igetanya gukorwo igithondeka besha niki nigetha thirikari itige gukorwo ikioyaga besha kuma budget-ini yayo budget igithondekwo na gucituma kana gucitwara kuri honge ici kana kuri kambuni ici cia thirikari mutaratara uyu ri wanjiriirie mwaka wa 2013 president wa hau kabere president Uhuru Kenyatta akiomba kamiti ya mwanya ya guthurima kambuni icio cia thirikari ni kwambirwo kamiti ya mwanya iria yaheanire mendekithia ati kambuni icio ikorwo ikinyiha kuma kambuni 262 cikuruke nginya igana rimwe ria 87 niki ni gukorwo ciageagirwo besha kuma hari besha cia thirikari koguo ore iranyiha noguo igairia besha iria nina turihaga ireta igoti onacio iranyiha hari mahuthiro tondu uria kambuni cia thirikari iranyiha noguo ugayanio wa besha onaguo uraikuruka no kamiti yo ndekorirwo ikinyanirie kana mendekithia maria yaheanire matiakorirwo magikinyanirio ni thirikari tucoke hari watho ucio twakorwo twagwetawiriga gwikirwo kirore ni President William Ruto kambuni 42 nicio ciari ininwo ni kuringana uria kamiti yo yaheanirwo na gutuika mutaratara ucio ni urathi na mbere 28 nacio ikorwo ikinyitithanio nigetha mahuthiro makorwo makinyiha na ningi motungata wa 22 makorwo magitwarwo rungu rwa ministry iria irugamirire haya kumbwo kwa ofici ya yo ikeneta Government Investment Corporation kamiti ya mwanya yo biro ni President Uhuru Kenyatta ugeti atiriri hakora na ofici imwe iria irugamirire parastato ici kana kambuni cia thirikari ciothe nigetha kambuni uri wigathurima ni iriku irathondeka baita ni iriku irathondeka hathara ni iriku inginyitithanio ni iriku ingininwo ni iriku ino rugamiriri muru maundu macio mothe kana mendekithia macio mothe matiakorirwo makihanika haya kambuni ici kana iria tureta kambuni ri muno makiri ni iria thirikari ina gicunji kinene kia urugamiriri kana gicunji kia 50 gia shares thirikari ri twararia uhoro wigie kambuni na undu ucio no wagwetagwo thiini wa uteti kambuni nigetha uge mwene kambuni na muno makiri ni kambuni iria twetaka kambuni ya muingi ti private limited company ikoragwo kana aria mugaga niyo ene kambuni yo makoragwo mari na shares cia thirikari ikoragwo iri rungu rwa ministry ya kigina taru hari mutatara wa thina mbere na ongania wa maoni ni wa thina mbere icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya hari wendia wa shares gicunje gia shares cia Safaricom shares icio thirikari ikiuga ni rendia shares icio ri uria uigaga kana muigi shares icio ri ni ministry ya kigina haya ciendagirio kana ciendagiria muingi indo kana motungata ni kambuni iriku ici ni ici twetire haha Government Owned Enterprises no ikorwo ni motungata yendagia kana nginya indo itiganite teru kambuni ya Safaricom na gicunji kinene yendagia motungata kuri muingi no kambuni ya iria ya KCC yendagia iria na indo iria ciothe ithondekagwo kumana na iria ici tureta haha GOE Government Owned Enterprises itihokaga besha kuma kuri thirikari koguo budget igithondekwo hatigagwo kana hatirigagwo besha keheria tenegetha kambuni icio ikorwo ikigairwo besha kambuni icio ni iriku ici thirikari irenda ikorwo igithondeka besha
nigetha ciĩrũgamĩrĩre na nigetha itige kũhũthĩra mbeca cia budget ya bũrũri kana na njĩra nguhĩ itige kũhũthĩra mbeca iria niĩ nawe tũrĩhaga irĩ igoti. Haya, ya mbere ni kambuni ya Kengen, ona gũtuĩka Kengen nĩ koretwo ĩgĩthondeka baita. Kambuni ya Kenya Power, kambuni ya Kenya Re, ĩno ya Kenya Re nĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kambuni ciothe cia insurance thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kambuni ya KLB nĩ kambuni ya ũcabithia ya thirikari, onayo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka baita. Kambuni ya Kenya Railways Corporation, mũtaratara wa kambuni ici ciothe nĩ 65 gaka no gacunjĩ ka iria iheanĩtwo kana igwetetwo. Hena kambuni ya iria ya New KCC, hena nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, na rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB, kambuni ya ũmemerekia ya thirikari Kenya Broadcasting Corporation kana KBC, ona rĩu nĩ gũtiga gũkorwo kĩgaĩrwo mbeca kuma kũrĩ budget mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka. KBC yagĩa mathirĩ, thirikari nĩyo yũkaga kũrĩha mathirĩ macio, no rĩu KBC nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondekera mbeca ciao. Rũhonge rwa nyama kana kambuni ya nyama ya Kenya Meat Commission, na nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka baita. Thirikari no ĩtware kambuni ciayo kũrĩ andũ kĩũmbe. Kwa mũhiano thirikari no yo kambuni ya tuge kwa mũhiano ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC ĩkorwo ĩkĩmĩruta kuma moko-inĩ ma thirikari ĩtwarwo kũrĩ onjoria kana kũrĩ andũ kĩũmbe, na ũhoro ũcio nĩ ũgeretio. Mwaka wa 2023 harĩ watho warĩrĩirio kũrĩa bunge, ũkĩhetũkio nĩ bunge, ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto. Watho ũcio warĩ wa gwĩtĩkĩria thirikari gũkorwo ĩgĩtwara kambuni ciayo kũrĩ onjoria kana kũrĩ andũ kĩũmbe, ĩrĩa twĩtaga privatization. No mũtaratara ũcio nĩ warũgamirio nĩ magoti merĩ, igoti nene na igoti rĩa gũcokia macira riko. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mawoni ma mũingĩ haha thĩ, mawoni ma mũingĩ mationganirio, na kũringana na watho wa gatiba gĩcunjĩ kĩa 118 watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ kamũhari kana gacunjĩ ka B atĩ mũingĩ no nginya ũheane mawoni maguo rĩrĩa bunge ĩraruta wĩra. Mawoni macio to kũnganio monganagio, no nginya makorwo makinyĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩheanĩtwo, tugaga na gĩthũngũ meaningful, atĩ to kũngania andũ ũkamahoya mawoni mao mũtaratara ũcio ũkorwo ũkĩhetũka. Aca, no nginya gacunjĩ kanene ka mũingĩ makorwo makĩheana mawoni mao, na mawoni macio mathikĩrĩrio na maũndũ marĩa mũingĩ watua makuruhanio harĩ itua rĩa mũthia rĩa mũtaratara ũrĩa ũrahanĩka. Ũndũ ũcio ndwahanĩkire watho ũyũ wa Privatization Act 2023 ũkĩhetũkio, na nĩkĩo magoti maugire mũtaratara ũcio nĩ ũikĩtio nja na ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhanĩka. Ĩyo nĩ ũtaũkĩrwo witũ mũthenya wa mũthĩ. Koguo twagweta mawatho merĩ marĩa mahĩtũkirio. Hena Privatization Act ya mwaka wa 2023 yarĩ ya gwĩtĩkĩria thirikari gũtwara kambuni ciayo kũrĩ onjoria kĩũmbe, nigetha onjoria acio makorwo makĩrurumũra kana magĩũkĩria kambuni ici ikorwo igĩthondeka baita. Ũhoro ũcio ũkĩrũgamio nĩ magoti nĩ gũkorwo we ndwahoirwo mawoni maku kũringana na ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Watho ũcio ũngĩ nĩ wa Government Owned Enterprises, atĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩhũthĩra kambuni ciayo gũkorwo igithondeka mbeca nigetha itige kũgayagĩrwo mbeca kuma kũrĩ budget. No ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa twatindĩkĩrĩrio tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ rũhonge rwa ũheani wa ngombo rwa IMF, International Monetary Fund. Rũhonge rũu rũkiuga kambuni cia thirikari either inyihio kana ciendie gũthondeka baita nigetha itige kũhinyĩrĩria mũingĩ kana raia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti. Tũikĩrĩ ũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria tũkomenyeria marĩa mangĩ twĩ namo, no kwa ihinda rĩrĩ wĩ mũtaũkĩre.